Bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa magucagĩrĩria atarii na njĩra nene gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, kumana na nyamũ cia gĩthaka ona njũĩ cia kũgucĩrĩria, na ũguo bũrũri ũkagunĩka kumana na kũgenderwo gũkũ. No kũrĩ mwaka wa 2017 nĩguo Ndwiga ya rangi mwerũ ya mũmwe yonekanire gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, rũnyanjara-inĩ rwa Ishak-Bin, Ihorora, kaunti-inĩ ya Garissa. No kũrĩ mwaka wa 2019 Ndwiga ĩno nĩ yaciarire mwana ũhana o tayo. Na pia ni baraka Mwenyezi Mungu alituletea sisi watu ya Ishak-Bin kuonekana kwamba hiyo giraffe hakuna mahali ingine inapatikana, ni hapa Ishak-Bin tu peke yake. Na ni tuseme ni maumbile ya Mwenyezi Mungu, vile yeye mwenyewe anaweza umba vile anavyotaka. Na kila asubuhi tukiamka tunafanya monitoring, na napanga askari vile wanafanya kazi. Kwanza asubuhi tukiamka tunafanya kuna kitu inaitwa fatigue na tunafanya morning parade. Ndio tunapanga askari na tumegawanya into blocks kwa sababu consumption ni kubwa na kila block iko na location yake. Rĩu rũnyanjara rũrũ nĩ rũrekereirie ndũmĩrĩri rũkiuga atĩ nyamũ ici nĩ ciũragĩtwo nĩ agwemi. Rĩu kũragwo kwa nyamũ ici nĩ gũtũmĩte aikari a Inyara makorwo na kĩeha, kuona no marakinyĩirie maabitha a rũnyanjara rũrũ thutha wa gũtũngana na mahĩndĩ ma nyamũ ici. Nao maabitha marĩkia kũhũra pirigiceni marekĩra mũkonde atĩ nyamũ ici nĩ ciũragĩtwo. Baadaye tukakuta kwamba huyu white giraffe alikuwa female na alikuwa sub-adult. Baadaye amekuwa paka akapata mimba akazaa mtoto, na hiyo mtoto pia ni white. Kwa hivyo hiyo white giraffe ndio kila wakati watu wanatuuliza kwa sababu ni very unique, hakuna mahali ingine inapatikana. Na tumeona kwamba wote Ishak-Bin sisi tumebarikiwa na hiyo white giraffe na hirola, ambapo hakuna mahali ingine wanapatikana isipokuwa ni Ijara constituency peke yake. Rĩrĩa Ndwiga ya mũthemba ũyũ wa rangi mwerũ yonekanire rita rĩa mbere, ataaramu nĩ mekire ũthuthuria na kũrĩa maugire atĩ nyamũ ĩno ti ya albino, nĩamu maitho mayo nĩ mairũ. Thĩna wa nyamũ ici nĩ ũrĩa ũĩkaine ta racism, na nyamũ mĩthemba nĩ iciaragwo na thĩna ũyũ. Ona gũtuĩka Ndwiga ici irendete gũikara ci wike cikĩyamũrithania na nyamũ iria ingĩ cia kawaida. Bũrũri wa Kenya noguo ũrarĩ na nyamũ ici thĩinĩ wa thĩ iria ciraikarĩte rũnyanjara rwa 2019. Bũrũri wa Kenya nĩ ũragunĩkaga mũno kũrĩ agendi kumana na nyamũ ici. Handũ-inĩ ha Gikuyu TV ngĩkũmathĩra na mohoro mũkũikũ mĩaraho, rĩakwa nĩ Kariuki wa Wangui.